Mũtaratara mwerũ wa uheani wa ngombo cia gĩthomo kĩa university ũgĩthiaga na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Minister wa gĩthomo Ezekiel Macogu nĩ aũteteire akiuga ũrongoreirio kũrehe ũigananu gĩthomo-inĩ. Such that we don't rock out those particular students, those children coming from families that cannot be able to pay the required amount at any given time. Macogu, ũrĩa warĩtie arĩ university-inĩ wa Kisii, atarĩirie ũrĩa mũtaratara wa hau kabere ũraheaga arutwo othe ũteithio ũiganaine, gũtekũmakania ũrĩ na ũtarĩ, na ũguo kũnyihia mĩeke ya gũteithĩka kũrĩ arutwo arĩa marabatara ũteithio makĩria. And we have said those ones will pay only 5%, such that if the cost of the program is 200,000, the amount which they would be required to pay in a year is only 10,000. Rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE cirathiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo yugĩte kwanĩrĩrwo kwa mũthĩ wa Jumatatũ ta thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ gũtikũhutia igeranio ici na njĩra o yothe, na nĩ igathiĩ na mbere ta ũrĩa kũbangĩtwo. Thirikari ĩtĩtĩrithĩtie ndĩkunĩra ritho mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩgeria kũigeranio ici. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ nyitĩte andũ 10 arĩa makuruhanĩtio na wagarari wa mawatho maigeranio. Tunataka kuwaeleza watoto wetu kwamba you cannot succeed if you go through shortcuts and also cheating and stealing. That culture must be discouraged right from our examination centers. Hatutarajii kukua na visa vya udanganyifu, na ule atajaribu atakabiliana na mkono mkali sana wa sheria na wa serikali. Oho Commissioner Chatha augete honge cia ũgitĩri irĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana mathukuru-inĩ na ceceni-inĩ cia kuoya igeranio. Ngĩribotera Inoro TV, Getu, Wangari Maria, wa Mũigana.